Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Mombi's TV. Guku niko tukumenyithagia maria mothe marahanika. Na before ngumenyithĩtie maria makihanikite muthenya wa umuthi no nguhe utuke wa subscribe, share na ukamikaga sure head ciothe no atiga a like ari video ini citu. Na nigetha ndugahitukago ni video yothe twa post no ngwihoya utuke wa turn on the notification bell nigetha hindi ciothe ndagipost ugagituikaga wa kumenyithio. Na riu ngikunyita ugeni wa maria makiumiritie muthenya wa umuthi ni ati ntagituika akuona ati DJ Fatso nigituikite wa gukorwo ari cleared na cira uria uragituikite wa kumugumira wa Jeff Mwathi. Na Jeff Mwathi ni mwanake uria wagituikaga ati ni agikwirire nyumba-ini ya DJ Fatso uria wagituikire wa gukikua through kugwa kuma ngorofa ya 10 na agituika wa ugite muoyo wake na kuma hau ugituika ati nyumba-ini iyo ya Jeff kuria Jeff akigwirire ni apartment iria DJ Fatso agikaraga na igikorwo no nyumba o iria ya mwini witagwo DJ Fatso. Na ugituika cira ugituika wa gukineneha na ni wakiririkana nginya mweri ugikinya ni gwithikurio na gwikinya andu aingi ni magituika agwikinyio kwa DCI na gwituika investigated na tugikiona nginya ma lawyers amwe Jeff magituika aguking'ang'ana muno nigetha magituika agukiona justice hamwe na akenya aingi ni marakietagirira makionekana ni gugikorwo na justice for Jeff. Ni urakiririkana ati ni kwagiaga na mirurungano mingi andu magituika aguthi nginya kwa DJ Fatso apartment-ini iyo na magakirira ni justice. Oho nitwagituikire agukiona ati politicians aingi ni makingiririe uhoro ucio umwe Kithure Kindiki wa Muratha na magitia justice for Jeff na tugithii na mbere na gukirumirira cira ucio na tukiona ati DCI ni magituikire agukirikia investigations ciao ona thutha wa gugithi guthikuria mwiri wa Jeff na magika DNA ni magituikire agukirikia investigations ciao na kuringana na findings ciao magituika agukiuga ati Jeff niwe wagituikire wa gukiuraga na akiuraga ati akiri wiki na cousins cia Jeff cigikirwo ati by that time makiri lift-ini magikiambata nyumba na DJ Fatso nagituikite wa gukiuma na ugituika ati magituikire akumenya Jeff nagiikitie ati makiona ati ni agikiria toro wake na andu magituika awikorwo matari na the truth na kumana na findings cia DCI na ndio andu maragetagirira kana hihi cira tondu ni wagituikire wa gugitwarwo kwa DPP niwe nude na niwe uragetagirira atuike wa kukiruta findings ciake na aragituika wa kukihana ta ikara hanini twakiona ati DJ Fatso niwe uragitumire Nudul Haji marua ma ugitia findings kuriwe DPP na DPP niwe ugituikaga o DPP niwe urakietagirwo nigetha akiuge ati kana Jeff akiuge kana Fatso DJ Fatso ni ugituika wa gukinya igoti-ini na kuringana onake agituikite wa gukiuga ati
DJ Fatso ni innocent na gutikire mundu akioragire. Na riu muthenya wa muthu twagituka wa kuona ati DJ Fatso negithire haria nenda-ini ciake cia Facebook na Instagram na agituka wa gucokia ngatho na acokeria Ngai ngatho muno na agicokeria mafans make ngatho na aria hamwe marakimunyitire mbaru irare ihinda iritu na agituka wa gukiuga ati rirakire ihinda iritu rinene na akihoya andu magagituikaga ati agugikorwo tukimenyanirira na tugikianira umwe na uria ungi twagituikaga agukiaga crash into conclusion. Uguo niguo DJ Fatso agituikira wa gukihoya andu ati andu matigateng'agirire gukira into conclusion na hihi riu ndioi we ukionire atia tondu andu aingi no maragituikaga kuringana na comment section ini cia DJ Fatso ni urakiona amwe ni marakimwira congratulations and come back to Mugithi, amwe magakimwira ati thakame ya mundu gwitwo Jeff Mwathi tuike ya gutura imugiaga na riu we ngiuga atia no kuringana na uria gwagituika wa guthi ni kuonania ati DJ Fatso ni ugicoka wira-ini wake hau tutioi no negituikire wa gukiuga ati riu ni free na we moko make ni matheru gutiri handu akihusikanire na gikuu kia Jeff. Na ndiwe ungi mawoni maku ni mariko nikio ngwihoyaga ugagituika wa gwitika comment yaku hau comment section ine na ndukakiriganagirwo hindi ciothe ni gu turn on the notification bell nigetha hindi ciothe nda upload ugagituikaga waku menyithio. Thank you.